Kĩgoco FM, ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM, 104.8, Kĩgoco FM, no nyĩmbo tu, macharo mega, Kĩgoco FM, Kĩgoco FM, Kĩgoco FM. Alright, cihandĩte wega 2:15 mahinda na gĩthaa kĩrĩa ngwĩraga gĩa ciana, na tondũ mũthenya wa Saturday kaingĩ na kaingĩ nĩ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ndĩkĩtie kũmenya ti ciana tu ithikagĩrĩria. In fact, ndĩrarĩkirie kũria rais andũ arĩa aingĩ mathikagĩrĩria nĩ andũ aya, na tondũ guka nĩ agĩkinyĩrĩte ũmũthĩ, ndiramenya kaĩ araire kũndũ maguka thikũ ici matuĩkĩte digital. Nĩkĩ? Chonyo. Nĩ ũkũnjukaga. Kana stress. Bonjour. Ndajina be. Mandamose. Ai. Icio ciana itiratambũra. No ĩkũ. Yeah. Eh, mambo vipi? Niko fresh. Nĩ niĩ DJ Dimples, Oh, yes. aka guka wanyu. Ehe. Nĩ guka wa toto. Yes. Guka ciana nene na ciana nini. Otherwise weekend yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Atĩ igari yakwa ĩkoretwo ĩ njega biũ, na ndikuga ĩkoretwo ĩ njega tondũ nĩ hĩndĩ yambĩrĩria. Ũngĩanjũria ũhoro wa wiki. Weekend yambagĩrĩria Friday. Jana. Eh, kũringana na maguka ma Nairobi. Ndio wanjiru wa ndoro we. O ũrĩa ũmwe. Tiga ũrĩa wa taũ. Eh, ti ũrĩa harĩa on center. Eh, nĩ mĩtambo-inĩ. Oiga atĩ tũtuhũkaga rĩmwe Saturday nginya rĩngĩ akaigua ta hakuhĩ arĩkie kompiuta tondũ nĩcio endagia. Ĩtha. Na mũtumia. Ĩtha. Mũbũri ũcio ĩ. Ĩtha. Akĩra mũtumia wake ndĩrenda gũthiĩ thabarĩ ya kũnene. Ĩtha. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ĩtha. nĩ ngũgũtiga. Ĩtha. Nona ndagũtiga rĩ, Ĩtha. ngũgũtigĩra mbeca ici. Ĩtha. Maniugire ĩtha nginya harĩa atarĩire. Tigana ĩtha ciakwa we nĩigana ũratũhe. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjĩra nĩ thaa cigana ĩ? Eh, kana nĩkĩ? Ĩtha nĩ Ĩtha gĩthũngũ nĩkĩ? cingĩhite. Gĩnjĩra Nginya harĩa njuge na atarĩ na gĩthũngũ. koma. Aya, njĩra njuge na gĩthũngũ. Haya. Ĩtha nĩ ndũ na gĩthũngũ. Hau tene tene mũno ĩ. Ĩtha nĩ ndũ na gĩthũngũ. Yes sir. Atĩ nĩ aca. Kĩgoco FM 104.8, Kĩgoco FM, Kĩgoco FM 104.8, Kĩgoco FM.